kiharo-inĩ kia Vision mukuru kwa Jega Embakasi South. Ithagathago ngwatanĩro ya Azimio nĩho ciĩkĩrĩirwo ndurumo mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ gwĩkĩra mũkonde atĩ rĩu arĩ thĩinĩ wa Azimio mwĩrĩ, ngoro na meciria. Mimi nilikuwa likizoni ya wiki moja, naomba munisikilize. Nilichukua likizo ya wiki moja, nikaenda kwa maombi na Mungu akanifunulia njia yake. Kama umemuona Kalonzo na Raila wamerudiana, mujue mambo ya tarehe 9 mwezi wa 8 imekamilika. Kalonzo aumagaritio nĩ mbũtũ yothe ya Azimio augĩte ihinda rĩrĩa aroete rĩa gwĩcũrania nĩ aiganĩire na gĩturwa kĩrĩa athukĩirwo kĩa minista mũnene, na ningĩ akiuga ũiguano ona mamwe ma mendekithia marĩa aheanĩte gũtetera rũrĩrĩ rwa Ikamba nĩ makinyanĩru, gũkũ ateti kuma Ikamba-inĩ makinyũria mĩario ya mũnini wa Ruto Rigathi Gachagua ya kwagĩra kura cia Ikamba-inĩ gĩtĩo. Mbũtũ ya Azimio rĩu ĩrauga gũcoka gwa Kalonzo nĩ mwĩhoko mũiganu wa atĩ ũhotani ũrĩ mwena wao. Mtu alisema ati kura za Wakamba 1.5 inaweza kupeleka mtu wapi? Munakubali itapeleka Raila Amolo Odinga State House? Sasa tumeng'oa meli, meng'oa nini? Tunaenda mpaka wapi? Tunaenda mpaka State House, si ndio? Azimio sasa imekuwa full team. Tuko tayari sasa kwenda kupigana na wale timu ya Kenya kwisha. Tutacheza na wao. Itakuwa ile michuano ambayo tutacheza haijaonekana katika Kenya hii. Wajinga wamerebuka. Mwerevu yuko wapi? Sisi tuko na sababu. Sababu gani tunataka kushika hatamu ya utawala? Tumesema hata mara ile na tunarudia tena. Akiamukira Kalonzo, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte gũcoka gwa Kalonzo nĩ wathi mwerũ harĩ kwendia kĩoneki kĩa Azimio. Mimi na Stephen Kalonzo Musyoka tulitembea pamoja, tukafika mpaka genge ya mto Jordan. Akuta kama kulikuwa mamba yuko mingi sana ndani ya mto hiyo. Tukarudi nyuma kujenga daraja. Sasa tunapita hii mto, wapende wasi. Na kwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua nĩacokereire rita rĩa kerĩ kuma amũrota mũnini wa Raila ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kũrĩa atafanĩtie icera kaunti-inĩ ĩno nĩguo kuha mũingĩ wa kaunti ĩno gũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra. Imezoea kazi. Mkono wa Raila umezoea kazi. Miaka yake yote ametetea Kenya. Hawezi akawasahau. Uchoro yenyewe ni ya Engineer Raila Amolo. Karua ũrĩa ũtuĩkanirie matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩno orĩtie mũingĩ wa Kirinyaga kũrora bata wa gĩturwa kĩrĩa arathukĩirwo na ũrĩa gĩgũkorwo arĩ kĩa ũguni kũrĩ kaunti ĩno na gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akĩhĩta gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũa na ungumania mangĩkaiyũkia ũhotani mweri wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.